uhoti wakwa ni uhoti wa Mwathani na wendi wa Ngai. Ngicokagiria Ngai ngatho njoke njoe mweke uyu njokie ngatho nyingi muno na cia mwanya kuri aikari othe a Kikuyu aria ngiri mirongo hakuhi ngiri mirongo atano manjikiria kura aria nyinyi ta ngiri ikumi matananjikiria na njere ona aria matanjikiirie kura na aria manjikiirie kura utungata wakwa ugukorwo uiganaine kuri othe uria uranjikiirie kura uigua mukirite ngatho ciakwa cia mwanya uria utananjikiria umenye ni nie mumbunge waku na ngukuhe utungata na ngutumikire ta wanjikiirie kura tondu wi muikari wa Gikuyu na wina haki ya gutungatwo ni mumbunge waku njokie ngatho cia mwanya ni gitiyo kuri andu a Kikuyu kiria mahete miaka ikumi na mauga marindiwere miaka ingi itano na ndimere o uria ndirameraga tugika campaign ati ni wira uraria ni kazi itaongea ona riu miaka ino itano tukwanjiriria kuma twapicwo ni wira wakwa urinjaragiriria wira uria ndimereire tukuruta tukuruta uhinge wira ucio wothe nigetha tutumikire andu a Kikuyu tondu ni njui ni wendi wao na gitiyo kia wira uria ngoretwo ngimarutira miaka ikumi gyatuma manjokie na no ngukima promise kana ndimerire ati no nguthie na mbere na kumatungata tondu utungata niguo Mwathani anjitiire na akahe kibali ya guthie na mbere na gutungatira andu a Kikuyu hihi ungikorwo ukiuga atia iguru rigie githurano kiu giothe mihango ya githurano kuma hindi iria giathuranirwo nginya riu warikia kwanirirwo ta muhotani ukiguhutie maundu megie guku Gikuyu na bururi wothe Oria tugire kiambiriria ine no igweta tukiuga tu UDA na Kenya Kwanza tuena confidence IBC ina mitaratara meiganu ya gukinyaniria githurano in a fair free and democratic process na juge ni magaretie muno na wirutiri munene ma ofisa mayorona haha ota agent aria turae nao maikarite hakuhithi kuinya kuma Jumatatu mategukoma mateku huruka mundu ategu inuka gwake mego kumakiruta wira nigetha gutigirira ati ni gwakinya na githurano kina waraganu na no juge ni tuona waraganu ucio guku